Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ ambunge 11 arĩa mathurirwo na amwe kwamũrwo kũgerera kĩama kĩa Jubilee marĩ na mũcemanio na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Mũmbunge wa Kinangop Kwenya Thuku oigĩte mũcemanio ũcio warĩ wa kuga nĩ mathameire mwena wa thirikari. Na President wĩtagwo William Samoei Ruto niwe wathurirwo nĩ andũ aitũ na andũ aitũ hau niho marĩ na niwe wĩna pass kana kĩbeti kĩa bũrũri. Ũguo mũtongoria wothe ũremenya no mũhaka agerie na njĩra o ciothe kwĩiguithania na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru ararĩ thĩinĩ wa gĩtĩ, amwe arĩa ũraigua makĩigua makĩona ta tũrekire ũru nĩ gũthiĩ kwĩ President Ruto nĩo maugaga no mũhaka President aheo gĩtĩo. Niĩ ndĩ hau hakuga President ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ aheo gĩtĩo na niĩ ndĩ ũmwe arĩa mekũmũsupport nĩgetha akinyanĩrie agenda yake, tondũ President gũkinyanĩria agenda yake nĩ kuga atĩ Mũkenya nĩ egũkena. Angĩaga gũkinyanĩria agenda yake atĩ tondũ kũrĩ andũ mamũsabotanjire ti ũthĩnĩkaga, mũndũ ũgũthĩnĩka nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Mũkenya, na nĩkĩo twathiĩte kũmuona tũmũhe assurance atĩ ithuĩ support tũkũmũhe othe ĩrĩa tũngĩhota na tũmũhe oversight ĩrĩa katiba ĩtũhete ũigĩrĩrĩki wa kũhe thirikari yake. Kwenya ũrĩa warĩtie na tabarĩra ya Ndurumeni ya Inooro TV oigĩte ona thengia wao gũthurwo kũgerera kĩama kĩa Jubilee ũtongoria wa kĩama kĩu ndũigana kũmarĩrie na kũmonia harĩa marũgamĩire. Rĩu tũhanĩte ta ng'ondu citarĩ na mũrĩithi, tũgĩkĩaga mũrĩithi ndũkĩreke o ng'ondu ĩkĩrĩ harĩa ĩrĩkĩrĩa rĩrĩa tũrĩgĩa na mũrĩithi tondũ tũtingĩtũra ũguo kĩama no mũhaka twĩcirie ũhoro wakĩo ũrĩa tũgũkĩbanga then we can go full throttle. No kwa ihinda rĩrĩ ndigwĩciria atĩ kũrĩ ũndũ mũnene atĩ kĩama kĩngĩka tondũ onakĩo nĩ kĩramenya he handũ kĩbĩrĩte in terms of providing leadership, tondũ rĩu maũndũ marĩa rĩu amwe arĩa maratongoria kĩama mararia ti maũndũ marĩa marongerera value gwĩ kĩama gĩkĩ gitũ, na kĩama ti andũ acio mena nja, kĩama nĩ andũ arĩa me mbunge thĩinĩ. Ambunge acio mationekire mũcemanio-inĩ wa Kamũkũnji ũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga atongoragia. Kwenya akiuga o nĩ meheranĩtie na mĩcemanio yothe bangĩtwo nĩ Azimio. Nĩ twathurirwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Azimio. Ndireciria atĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩnjoha gũtũma ndue matua marĩa matagĩrĩire tondũ atĩ ndathurwo na kĩama kĩ thĩinĩ wa Azimio, na nĩ mũgũtwaga thĩinĩ wa maũndũ mau tondũ we do not subscribe to that kind of politics. Kĩama kĩa Jubilee ona gũkorwo thĩinĩ wa Azimio ndeto iria ciama nĩ atĩ gũtirĩ baida kĩratũrehera gũkorwo kĩmũrengo ũcio. Ithuĩ ta andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya region twĩna responsibility nene mũno ya gwĩciria mũndũ witũ egũteithĩka atĩa thirikari-inĩ ĩno ya President William Samoei Ruto. Mũmbunge David Kĩaraho wa Olkarao, Irene Njoki wa Bahati, Mark Mwenje wa Embakasi East, Amos Mwago wa Starehe, Kanini Kĩega wa Yala na wa Kwamũrwo Sabina Chege nĩ gatagatĩ ka arĩa macemanirie na President, na rĩu maugĩte megũthikĩrĩria mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa kĩrĩma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.